Ũhoro wa barabara ĩno ĩna mathĩna maingĩ tondũ anake aitũ na athuri aitũ maraharaganĩra barabara-inĩ ĩno ona twana twa cukuru twitũ tũrahĩtahĩtio mũno tũgĩkĩra barabara ĩno. Na rĩu haha nĩtwĩrĩgĩte gũtigwo nĩ mũthuri ũmwe witũ wa itũra rĩrĩ na arathire na rĩu e hakuhĩ kũhurũka kwĩna macakaya. Ningĩ rĩngĩ twĩrĩte kũragĩrwo mwanake ũngĩ tũmwĩtaga mũrĩithi wa mũrĩmo ũrĩa. Ĩĩ tũikaraga tũkĩhũgaga tondũ ta rĩu mũthenya ũngĩ tũrahĩtĩtio ngari ĩrarutire control ĩrakora anake maitũ makibikibi hau, tiga nĩ ũndũ hararĩ mareherete nĩ mangĩoragire tondũ maramorerwo radiator ciao ciothe. Ngari nĩ irateng'era mũno na hena andũ ana ũguo makuĩte. Rĩu nĩ twagĩrĩirwo either barabara ĩno twĩkĩrĩrwo bump na tũrorwo akorwo nĩ haha tũingagĩrĩra harĩ ingĩrĩro rĩa gũthiĩ Karatina gũthiĩ Karĩma hena naho harona thĩna nĩ tũraunĩkĩra magũrũ ho andũ ma nduthi. No tũrie ngavana wa gũkũ Anne Waigũrũ atũthondekere barabara ici cia gũkũ na barabara ĩno highway nayo twĩre KERA angĩkorwo no ĩhote gũtũteithia ĩtũteithie o ũrĩa na ihenya o ũrĩa kwahoteka.